Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangarũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo a tene nĩmacoketie maitho thutha gũteithĩrĩria thukuru ũyũ. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩwe Charity wa Ngũndege, mahingũrĩte library oro hamwe na lab ya kompiuta ĩrĩa mateithĩrĩirio kũgũra nĩ arutwo a tene, akiuga nĩ kũnyita itemi rĩnene harĩ gĩthomo gĩa CBC kũrĩ arutwo. Tũhingũrĩra room cia ICT na library kũrĩa ciana citũ ikũhota gũthoma maũndũ ma tekinoronjĩ, na still tũrerĩgĩrĩra thutha wa alumni gũtũtethereria na gũtũba desktop, laptop, nĩ tũkũhota gũthoma wega thĩinĩ wa cukuru wa Kang'aru. Na ndĩrerĩra bũrũri mũgima na thukuru, Ministry of Education and the Teacher Service Commission, tekinoronjĩ nĩ kwagĩrithia mathomo maitũ thĩinĩ wa cukuru wa Kang'aru, na ndĩrerĩgĩrĩra tũkĩrĩkia mwaka kĩrathi gitũ kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra gĩke KJSEA gĩgũkorwo gĩgĩka wega maumĩrĩra-inĩ ma mũico wa mwaka. Mũrutani Charity nĩorĩtie arutwo a tene gũcokia makinya mao na thutha mathukuru-inĩ marĩa mathomeire, makarehe ũgarũrũku na njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo. Library ĩrĩa twarĩkia kũhingũrĩrwo nĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo Dr. Samson Ndegwa nĩ gũteithĩrĩria ciana citũ kũ develop kana kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa reading culture, nĩgetha tũthiĩ na mbere kwagĩrĩrithia ciana citũ kwaria gĩthũngũ na gĩthweri. Ta rĩu gũkũ cukuru nĩ tũkoragwo tũkĩaria gĩthũngũ mũthenya wa Jumatatũ, Jumaine na Jumatano, na Aramisi na Njuma ũngĩũka thĩinĩ wa cukuru wa Kang'aru mathaa o mothe ma mĩaraho kuma kĩroko hwaĩ-inĩ ciana citũ ikoragwo ikĩaria gĩthweri. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ Samson Ndegwa augĩte korwo andũ othe no manyitanĩre gũthondeka mathukuru ona arutwo nĩ mekũhota gwĩka igeranio ciao na njĩra njega. No nyende kwĩra andũ othe na to gũkũ gwiki, mathukuru mothe andũ macoke kũrĩa mambĩrĩirie, macoke kũrĩa roots-inĩ ciao, mateithie mathukuru macio. Na njuge atĩrĩrĩ, mwarimũ ũgĩthomithia ciana ũmere facilities ici ciĩ gũkũ matigathiĩ nacio mũciĩ, kĩrĩa makaruta gũkũ nĩ gĩthomo, no nakĩo gĩthomo kĩu gĩtingĩthomeka angĩkorwo gũtirĩ na facilities, akorwo gũtirĩ na kĩrathi ti kĩega, akorwo nĩ gũtirĩ na library, gũtirĩ na ICT, no maremwo nĩ gũthoma. Rĩu njuge mathome na hinya. Aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao irĩ na mĩtugo mĩega nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Ihoya rĩakwa kũrĩ aciari nĩ atĩ matũnyite mbaru mwena wĩgiĩ mĩtugo mĩega ya ciana citũ, na mwana ndakagage thukuru mahinda marĩa abatarĩte gũkorwo e thukuru, na acoke amũbe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ogwa nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa thukuru nĩ tũramaba mabuku ma kwandĩka, gũtirĩ mwana wa Kang'aru ũtarabewe ibuku. Wona ecoria ibuku kĩrathi nĩ tũbotete kũgũrĩra ciana icu mabuku ma kwandĩka kũhetũkĩra ministry itũ ya gĩthomo na thirikari itũ ya Kenya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.